inyuothe mwathani arogocwo njitagwo wakagia nyumite gatondo handu hetagwo kimonyo nindirona andu aingi muno nituwaine jesu ni mwathani na ndimuhonokia urathie kwa ngai utari na njira ya kugera njira ya urimu na waigua gikuria ndirathie kwa ngai te kugera njira ya urimu ukamenya nie ndimutumia wa idi tondu atumia idi tuthiaga kwa ngai na njira iyo itari ofuthi tukenda ngai utari na maundu maingi muhiki na muhikania ukai haha arugamireri atumia ukai guoko guku arume ukai haha tobe tunogore mahindi twetaiga rucio muthenya wa wendo kinye ithe tutikugore utari na wake ati aruthingo tukugore utari na wake ngai amuiguire tha muhe tondu ngai ni watha nyingi ready spandeire na riu haha ni kuina tuigite wana thi ni tuiguithanie na inywe iru haha ni guthunguta tondu ucio tutigathunguta ona gutuika ndiroria muroria kungitukite mugithie rwimbo na tunaenda hivi mister Ina, Hirare, Leumororane,
na ngaru eno uyu noka gucari uracari irio kama ugo kira kuria njue we mukirire uyu noka gwetherwa rethe iro ru ndenda murorane wabia muigire guoko guku haria urikire ri ni ohoro ri aya usoke muigire ri oguo usoke ri u murore na tonde mi andu ahota kumurora ri murore kinya maitho theini murore uyu ni agukua ona ri murora ni oguo wabiria kurika na hindi iria mwendanaga wabiria kumuinia rwimbo ruria mweragwo taririkana mwendo wa hindi iria twendanaga warekaire tukanini muno waigire tukatigwo na nie ndiga gutiga kuraya na gwitu hindi iria madam wodia hena kandera mwenda by the way nomenyaga kamagua hana ta mundu uhuragwo kibirucini ena kawiro gathaka hedere kaire tuwaka kodi yake na chariera mweta ama nyona nie dinge tigwa na thutha ke mwera nyawele agambea neguo keho kire agangoko nyotere adina yo yo weto na vyo kinyotora ta hutia johero na hutia ro faru wa hutia jege kimunya dini oko imagine hedere madam wainire oguo asotheria kama wakiona no yai nokwa kwa waisa beri ringi ino ndinge miona ringi akiuga gotire kindu kimuri athino ngai wa iguru ta komenya he mundu kwendete mundu gwesiragio ro mawega kioyaga kuhoera wega haiyaiyaiya kamau wakero ji na kwendete na ngoro yothe makinyania hau makihimbaniria mutihimbania maguta make mari harurukaga tanderuine cia haru no no uri hau nderuine ana kireri aya ni ugwo ni twa aya ni sawa sawa riu ndenda hira ri unyite keki ino nigetha ona munyite na guoko kuria kungi umunyite wega umuthaithe muigirire moko ciande tiga gwitua eni riu murumie wega we nae mundu ni tunagia tiga gwathania kanuo rimwe munyite wega one riu cira riu muthaithe muthaithe wega riu taumaumira ihani ni undu wa bisa ni undu wa nduma umaumira hanini tu ni undu wa bisa riu muthaithe wega hira riu kimwiraga we niwe njata yakwa rumaruru waku mwendwa acio angi ni muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ona warekia riu ukoerera niwe njiarĩire kana nogigatua maitu rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rareme
Synopsis. Mutumia raiga rocio ni gwakanithana ni akaria giathi. Reke kwire na manama na manama. Jesu agoka na gotigio ro guku. Jesu rudarete mudu iga mucie wake no rimu. Riwe gweku ati oyu. Aha. Mudada ya, mudada. 1 2 3 4 5. Mudada ya.
ona nio mena bere gukira muhiki na muhika nyereke idoga me haha mari na iguo mukiri athaka ona ona riri aya mara kudania kahora ruma kudanetie ri akeri riu wenda uratigarerera miena ineno andu makiuga ni akuru we wona wainuka kuma umuthi wambirie ku practice guthukweka tebo kugurumura wenda uyu wenda uyu wethe hanini urabatara kuguthirwa kita ya mwena one na waya ya soprano ukamehuti oguo ukamuina noyo udakwira na maona kaba huthire mathama ingi umuthi ndukamuinukie Omogeria hari ogwa haretwa 1759 Omogeria hau na takainoke basi takana thie kanitha nimathie bagathuthere wendo ku ona ni moneka methe kiwa aya rekia rekia rekia